Gatagati-inĩ ka mĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtumanĩte na kũhana tarĩ gĩthaka niho Esther Wanjikũ na ciana ciake maikaraga itũũra-inĩ rĩa Mamba kaunti-inĩ ya Machakos, ona gũtuĩka kũrora nyũmba ĩrĩa maikaraga cirarehe mbica ya andũ magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene. No ũngĩciria atĩ thĩna wao mũnene hihi nĩ nyũmba ĩrĩa maikaraga kana nguo iria mekĩraga, ona kana hihi mĩthemba ya irio iria marĩaga kana ha kũrara, waya gũkorwo hĩtĩtie amu meciria ma Wanjikũ matikinyanĩirie. No to ũguo tu, amu harĩ ciana ciake ithano, ithatũ nĩ ciamũtũkirie na kũgĩa na thĩna o ta ũcio. Na mũciĩ nĩ njiaranĩirwo na andũ matakinyanĩire meciria na nĩ ngenaga nĩo, nĩ ngeretie gũikara nao ngĩmendaga mũno. Maciarirwo mahana ũguo acio nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgũgũcwo. Rũgano rwa famĩlĩ ĩno rũronekana kũrikĩra makĩria, nyina akĩerethera ũrĩa areraga ciana ciake na njĩra ya kuna ngũ. Ithe nake ũrĩa wakuire mwaka wa 2006 arĩithagia mahiũ ma andũ itũũra-inĩ. Ndaigire ndikaita ciana ciakwa, ndahirwo nĩ Mwathani na niĩ ngiuga ndigũruta ndeo, ciana ici ngĩcirera na mũkwa na ngũ. Mũciĩ ũtũrĩte ũrĩ na ũhinyĩrĩrĩku kuma tene. Na harĩ kĩrĩa kĩhana tarĩ kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, mũirĩtu ũyũ anyitirwo kĩa hinya na akĩgĩa mwana ona arĩ na wathe ũcio. Ũguo nĩ mũndũ nomo nĩgetha agĩe mwana ũcio. Hĩndĩ-inĩ ya icera ritũ gũkũ tũracemania na andũ a wendi mwega magĩthiĩ gũteithia Wanjikũ na famĩlĩ yake, na tũkamenyithio atĩ nĩguo famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩikara na njĩra ya gweterera ũteithio. Na Jane Wanjirũ ũrĩa ũrĩ na meciria makinyanĩru agĩtarĩria ũrĩa we akoretwo agĩkua mũrigo mũnene wa famĩlĩ ĩno. Nĩ ngoragwo rĩu hana ta mũciĩ ũyũ mũrigo wothe na ndawĩtĩkĩrire. Rĩu tũikarĩte nao ũguo tũkĩmateithagia, tuigua tumendete. Nĩ andũ mekwenda ũteithio mũnene makĩria mũno wa mĩikarĩre waku. Rĩu rĩ handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia. Mũthuri ndĩ na mũndũ na mũciĩ wake.